Hindi ya gikaro kia amemba ya tauni-ini ya Kiambu nikuo mahoete mutongoria wa bururi William Ruto gwika uthuthuria wa nia ene migunda kambuni-ini ya Embakasi Ranching na gukanja taito iria araheanire thiku nini hituku. Maratariria ati marita amemba aria ene migunda matina kuruhanio hari uheani wa taito icio na itina korwo ikiheo ene migunda iyo. Turonire President witu William Ruto athiete kuria Ruai na akaheana titles iria ithuĩ twĩ shareholders tutamenyire ni amaheagwo tondu original shareholders tutiamenyithĩtio na kwoguo tutire title icio. Mugunda uyu wa Embakasi Ranching ukoretwo na ngucanio kwa ihinda iraya, amemba ya magitariria moritu maria mageragira igere-ini ria gukinyira kihoto kiao na kuga matikunoga nginya riria makaona kihoto. Umuthi ona tiga mbia itiragira njira tutire kindu turi tuona na twakinyira indo citu na haki itu tukareherwo thigari igatutengeria na micinga na mete ya macembe. Giikaro-ini kia umuthi ni maiguithaniirie gucaria giikaro na president hamwe na munyinyi wake Rigathi wa Gachagua monekana kiriro kiao kihinda iraya ni gikuiguika kuona makoretwo makihungura wabici-ini itiganite cia thirikari hatari umithio. Twanathie nginya kwa munyinyi wa president na tugatiga mararamici maitu na tugatiga document na marua maria twandikite uguo no tumurie na tuoria wega arore marua macio na atuthondekere kuringana na uria twendaga. Kuheana gitio kinene muno turia twahoete the former president arogamie title iria itagirire niguo tuheo aria original shareholders. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku.